Mugathe President Daniel Arap Moi kana Nyayo ta uria etagwo ni aingi aciaritwo mwaka-ini wa 1924 na uguo umuthi arakunguira miaka 94 ya guciarwo. Ukunguiri uyu ukiguciriria ndumiriri cia wendi mwega kuma kuri ateti. Rurenda-ini rwa Twitter, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho atumire Moi ndumiriri ya wendi mwega guku akimugathiriria ta mutongoria wa mathaga guthingata thayu, wiguano na urumwe hari a Kenya. Joho ni umwe wa atongoria aria matumite thabari cia ica ikuhi kuri Moi guku ateti aya magitiga andu aingi na ciuria cia kiria mangikorwo makimatha icera-ini riri. Ataramu a kiuteti makiuga ni kwibanga marebanga kiuteti guoka ni githurano kia mwaka wa 2022. Kaida karaya riu andu nimetikite atiriri Moi ni tari ukoragwo nyitiriire kura ciothe cia Rift Valley na to Rift Valley iki koguo Moi ni tari we muigi aria metagwo na githungu gatekeepers ati ndingihota kuona kura cia Rift Valley itagereire kwi Moi. Ataramu aya mathiete na mbere na kuga ati ateti a ihinda riri matingiagira kiene Moi na umenyo wake wa kiuteti wa miaka makiria ya 50 na ati no kinyagia marutire ngufia taito iria we mwene anehe ya profesa wa uteti. No nginyagia wambe witikia atiriri Moi ri thiini wa atongoria thiini wa Africa no atongoria aria makoretwo matongoretie kaida karaya muno na nowe umwe wa atongoria thiini wa Africa macokete magatiga giti titari ange ya Mugabe na aria ange ya Museveni. Koguo thiini wa utaro wa gisiasa Moi ni mundu hetwo itio muno thiini wa siasa na ningucokera hau thiini wa siasa. No kuri a Kenya amwe Moi ti wongira heo gitio giki ni ateti kuona ati utongoria wake wa miaka 24 watigire bururi uthinikanite kiwonjoria. Amwe makinyitirira ati mutongoria wina kioneki gia gwaka bururi agiregiritania na President wa tene Mwai Kibaki uria rekodi yake ya uthii wa nambere yuikaine thi yothe. He mundu aigire mundu etagwo na githungu etagwo Nicolo Machiavelli aigire ungekenda gutuika mwana siasa mwega no winire andu rwimbo ruria marenda kuigua. Akorwo marenda kuigua nyimbo cia siasa ri mainire ru, na akorwo marenda kuigua cia economy ri mainire ru, akorwo marenda cia maheni ri mainire ru. Koguo kiuria ni riri a Kenya ri ni rwimbo ruriku mangikuithia kana mangiamukira mangikuithio ri ni ruriku mekwamukira ne ya siasa kana ne ya economy. Na aja yakwa ni kuga atiriri a siasa a Kenya ingi muno magaciriritie maundu ma siasa muno gukira maundu ma economy. No hihiri kwaya gukorwo thabari ici irakorwo ibangitwo ni murio wa Moi Gideon Moi ona gutuika ndari araumbura kiumburo gitikiria angihuranira guoka ni mwaka wa 2022. Ciuria ici ciothe no ihinda ringicokia, no kwa ihinda riri tukiuge atia happy birthday Moi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.